Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa kũgacĩria ũgima wa mũingĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kajiado. Na kuona aheani a ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩ makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩa bata, mũtaratara wa watho nĩ ũtwarĩtwo mbunge-inĩ cia matũũra wa kwendekithia maheagwo mbeca nini cia kwĩrũgamĩrĩra, ũrĩa nginyagia rĩu ũhĩtũkĩte kaunti-inĩ ithano. Tunasema universal health care iwezi fanyika kama hatutafanya primary health care, na primary health care ni kusema kwamba community health units zinafaa kuangaliwa. Maombi yetu kama serikali ya national government ni kuomba county governments itilie maanani mambo ya community strategy. Ninaomba kaunti ambazo bado hazijaenda kwenye barabara hiyo wahakikishe kwamba watapitisha bill kama hiyo ya kuwawezesha wale watoaji huduma ya kiafya katika ngazi ya chini pia wanapata kitu kidogo ili wafanye kazi hii wakiwa wana kule kuwezeshwa. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũkinyanĩrio gatagatĩ ka mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021 na 2025 nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩ na ũmenyo mũiganu wa kwĩgitĩra mĩrimũ o hamwe na kũiga ũgima mwega wa mwĩrĩ. Afya yetu ya community health strategy inafaa tuangalie kabisa, ndio tupate wananchi wetu ambao wanaelewa haki zao za kiafya, na nchi itaendelea kama kuna afya katika jamii. Community health strategy. Wona ũgima wa mwĩrĩ wagacĩra matũũra-inĩ nĩ ikinya rĩgũteithia hanene harĩ kũgitĩra mĩrimũ na ũguo kũnyihia mũrigo wa thogora mũnene wa ũrigiti wa mĩrimũ ĩtiganĩte ũrĩa tũrĩ naguo ta bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you very much, Your Excellency.